Kuringana na gatiba njeru ya mwaka wa 2010, kampeini na umathi wa kura bururi-ini wagiriire kwambiriria mieri ina mbere ya githurano kinene, undu uria riu wambitie mwaka umwe mbere. Na hapa Nairobi MCA atakuwa ni ODM. MCA atakuwa ni nini? MP, governor. Mahinda kwa mahinda atongoria matiganite thirikari-ini ona mung'ethaniro maroneka makimatha kura cia mwaka ukite muthenya barigici ona thengia wa gukorwo ihinda riri ti ikinyu. ODM muko tayari? Na sisi UDA tuko tayari. Watho ugite siasa ciambagiriria mieri ina mbere ya githurano. Koguo tugiye uko tukiahiuhia siasa ici murona guku tugika cia United Opposition cia thirikari Ruto ni ethirurukire akiheanaga mbeca akiguraga andu. Siasa ino igie kwambiriria mweri wena next year. Munini wa mwandiki kiama-ini kia Jubilee Zack Kinothia akiuga maundu maya uria marahutia muno na makiria ni Wanjiku. Tondu ni twathie siasa-ini twatiga mawira ri, ni utigire ng'ombe yaku ri, ni utigire mburi ciaku ri, ni uhingire biashara yaku tondu ni korokwo ri, ndukwenda tia gasi igeikio biashara yaku ihurwo ri, kana ni gukire andu ituro ria nyuna ndurenda uiywo ri, biashara no ginya ithuke, economy will have to go down actually. Oho Zack akiuga uteti uguthie na mbere ginyagia githurano kinene gitabanio mwaka ukite. Siasa ni ciegarura na ni ciambiriria gukira na tutikuhorera tondu twatigia mieri 18. Next year mweri 18 niguo tugakorwo tugithie githurano-ini kingi. Nie ndirecira ni tugweterera ati hindi gukuhorera, ndirecira ni tugukira, ndirecira ni gugukirwo na ndirecira ona muingi ni ugukorwo ugikuma uteti. Mwena-ini wake Jimmy Muchai na uria ni mutaaramu wa mathabu akiuga uteti uyu ni ukuhutia onjoria bururi-ini na kugiririria angi aria maumite mabururi-ini ma nanja kuonjorithia guku bururi-ini matari na ciagago. Politics especially in the Republic of Kenya ni cikoragwo na uritu muingi na ni matumaga agithie ginya aja ni undu wa post election violence na maruta macio metigire tondu ni mararigwo atiriri when there is a political instability nacio biashara citikaga wega. Muchai oho ni augite thirikari ndikuhota kuungania igoti riganu kuri na uteti uyu ona makiria kuhota kurirutithia wira na njira iria ibatie. Ndingihota kurogotha ria kwina under tension tondu andu aingi matiraruta kana maretikira kuhura biashara ri, koguo biashara ndirathi na mbere uria kwagiriire ni undu wa uguo ri na rio igoti rithi, koguo igoti ni rigwaga riria kwina tension nene kana riria kwina siasa nyingi thini wa bururi. Athathauri aya makiuga thirikari yagiriire guthingatithia riera ihoreru ria uteti niguo muingi uthie na mbere na kuruta wira o ta mutugo. Most thirikari ni yagirwo kuensure kwina political stability ati tariu in ya 2022 ginya thirikari ni yahotie kurogota igoti makiria ya expectation kana ginya gukira hau mbere-ini. Ngoro citu citue cira tumenye niki turenda no turenda na tukire ngoro-ini citu mundu aruta wira uria arutaga, ciana ithomithio, micii imenyererwo, tutuige ugitiri, tutige bara muthenya wa guikia kura tondu ni ugakinya na tugaikia kura next year mweri wa wenana mweri 10 ni tukamenya ni tugathura. Riu kiuria ni kana urugari wa uteti ni kwambatira ukwambatira kana ni kuhorahora riri bururi utanyitwo kurika ithurano thiini wa mieri 17 yukite. Handu-ini ha Inooro TV ritwa riakwa ni Ikua Awaboshi. Na sisi UDA tuko tayari.